Hi guys, good morning. How are you? Nindetikia mwina thayu rucini ruru rwega na nindi na thayu mwathani amenyereire na nindetikio nawe Ngai niakumenyereire hamwe na family yaku na maundu maku na tugakigoca Ngai ni gutuhe muthenya ungi mwega wa kirathimo gukoma na gukira kuega guoko kwa Ngai na koguo twina gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni wega ngakunyita ugeni thiini wa video ino ya muthenya wa umuthi na ngakwira uikare o hau thengio ni nyu mukoretwo mugi subscribe muka like muga share na mugacoka mugagikorwo mugitwandikira message na thiini wa channel ino ni turaugire ni tuguka kumucokeria ngatho one of these days ni tuguka kumucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo inyui ni inyui mututeithitie gukinya ha tukinyite ni tuguka kumucokeria ngatho koguo keep subscribing keep sharing ikinyire andu aingi nigetha tuke o mweri ni turikoragwo na kiheo turimuheaga actually starting from next month nigetha tumenye mundu uria shite muno commenting mundu uria ukoretwo interact na ithuĩ twekira video ni arahota kuona a duration of time ni tuguka kumucokeria ngatho tondu to gugituhe muri tuheaga ona ithuĩ we can also give back na koguo ndu cio kiri mwega na wa gukigocerwo Ngai na ngakuririkania turugamiriro ni mukawa wa Idyllic Hotel we haria off Committee Road ugithie na Kahawa West o wakinya haria gate-ini ya Jacaranda Gardens Estate opposite mita ta 200 niho ugukora mukawa ucio wa Idyllic Hotel na niho tukiri nigetha tugakihota gugicokaniria na tugakihota kwaraniria na nio maturugamirire mena ikiharo kiega ungienda team building ya wira kabuni uhiki ungienda mishemanio mena kiharo kiega muno ungienda nyumba cia gukoma ni kuri na nyingi muno na ni thaka handu hega handu hatari na inegene handu ha gukwo ni andu agima ungienda mena irio njega muno na swimming pool yao ni thaka muno ungienda kure family yaku this is a family setup ya mukawa uyu ni handu ngiuka ona ukiri na kadeti ukihurukio wega tumiteini uguo gutari mundu rakuria ni tondu ni mukawa kiri muthaka ngenda kumariria no maririe na namba yo hau thi oananirie nao na nigetha tugicoke gugitwarana wega muthenya umuthi ni tuoka na ndakunyita ugeni tuthie na mbere na guthikiriria video ino na tuoka na muthuri murata witu koretwo kirathimo muturire-ini witu na turaugire turiaragia turikoragwo na series ya teachings ciganona nigetha tugathie tukarikiria undu uria twambiriirie na nigetha undu ucio warikia gugithira tukoerera topic ingi no muthi in the house we have Bishop Shama na Ngai akurathime tikira kwirora video ino kuma riu nginya hindi iria turikirikiria Bishop. Yes, Kate Jacob. Hi. How are you? I'm doing well. Today I'm not very fine. And I'm well kept. Yeah, I can see I'm well kept and I'm just happy about it. Esther is doing an amazing job. Oh, she is. An amazing job. Really, she is. Yes. Yeah. No mugeithie muno wa muona. Negwe kogu. Ego kinya waini. Negwa. No mwire ni mutumia wa bata. Oh, she is. Mutumia twendete. Na ni wega muno Bishop. Yes. Ni ndumitwo na ngeithi ni andu na magatwira you doing a good job na magagitwira ni turamateithia muno especially ni ndu wa topic iria tukoretwo tukiaria no muthenya uyu wina kindu kiria uguka gutuhe muthenya wa umuthi nigetha Ngai agikorwo agikigocwo. Yes. No riu he mundu ranjiririe uthathaure ndeto cia kuiywo ni kamuguruki. Oh. Reure kauga kuongithe tigana na cio riu mai matane matinungaga na wero tari mwaga taugira ndugwetagwo kaingi muno ugatantigo kigweto riu muriaga na muti utari ithanwa aca muti utaguta mundu ona ithanwa no Jesu ni arugire ithanwa nirio agire rirere muti utaguciara atiriri he undu ni ithanwa ria irisi ngioka ri ni ndona kirori kia kiria gia kunywa maguta ki betoro riu nie ngeciria ati ni betoro gioka kuiga ri ndona nikio kirekirwo betoro koguo nakio ni kinyuaga gikigua maguta by the way onakio no kinyuaga maguta gitinyua macio gikuete githia gwikirwo maria giitire eni ungiona muhunjia utendaga guthikiriria hunjia aria angi ena gathina
Ndĩrĩ ũhoro ũrĩa mwerũ. Atĩ no kũhunjio nĩ mũndũ ũngĩ akamũroraga ũguo akarigwo nĩ atĩ ũrera andũ tondũ wetĩkĩtie nowe. Nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio wa assumed excellence. Kĩmenyi warĩgura matiĩragwo. Na mũndũ ũteragwo kĩti onake ndagĩrĩirwo kwĩrana. Na one of the spirit of deception nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩte level atĩ ndũngĩrwo. Whether nĩ gũkũra kana nĩ gũthoma. Because maandĩko marauga cuma ĩnoraga cuma ĩrĩa ĩngĩ. Iron sharpens iron. Rĩu ndũngĩkorwo wĩ cuma ĩika wĩnore. So rĩmwe arũme nĩ tũkinyaga handũ tũkagĩa na roho ũcio wa kũheneka just because wĩ mũndũrũme ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Na mũndũrũme wothe ũtathikagĩrĩria because ũtũũro wa mũtongoria wothe mũndũ wothe ũkwenda gũtongoria the best principle nĩ gũthikĩrĩria. Na nĩ kũrĩ thĩna ũkaga wa kwaga gũthikĩrĩria. Tĩ we wĩkaga maũndũ tondũ nĩũĩ nĩ mekagwo. Rĩmwe maũndũ magĩkararagia mũndũ. Ona ciana iwe ũkararia. Na mũtego nĩ mũru mũno tondũ nĩ ũtũmaga mũndũ akinye handũ warĩkia kũheneka ũgatiganĩrio. Na nĩkĩo Jesu arutanaga akiuga let the weak say I'm strong. Na mũndũ ũrĩa wĩ ũrũgamĩte nĩ amenye no agwe. Ndũkanehũre gĩthũri. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na kuga don't lean on your own understanding. Wĩhokete ũteithio kuma kwĩ Ngai. Koguo rĩrĩa ndona kĩrori kĩu gĩkĩrwo maguta nĩ ndagĩa na ũguũrio mũnene mũno. Atĩ ona ithuĩ nĩ tũrabatara gwĩkagĩrwo kĩndũ. Because rĩmwe nĩ ũtungataga ũkaigua wĩ so drained. Na nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩ ũgũkũhe ũhoro. Ũgũtungata. Tondũ kĩnyũthi ndenjaga. No nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ atungatĩri metungataga. Nĩwona ta rĩu mũtungatĩri angĩkorwo na igongona arĩa matendaga kwĩrwo ona nĩ ũgũkora mũtungatĩri nĩwe MC. Igongona o rĩothe nĩwe ũragaya nyĩmbo. Nĩwe ũreta andũ mageithanie. Nĩwe ũrĩcoka hunjie, nĩwe ũrĩhoera andũ, nĩwe ũrĩhoera irio. Nĩwe ũrĩhoera mũhothi. Ciothe acoke akorwo nĩwe mũcokia wa ngatho. Ena gathĩna. Nĩwona ena gathĩna? Kaingĩ. Ena thĩna. Rĩu wa mbere wambaga kũnogia andũ ũgacoka ũkenogia. Nĩ thiĩte handũ ngakora mũtungatĩri aririe nginya gũkũ kwagĩa kĩhũyũ. Nawe ti sensitive ndaramenya. Aria nginya mũmero wora. So, God has designed utungata ti one man show. It is a team work. Na ũngĩona mũndũ ũtarenda team work mũndũ ũcio thĩinĩ wa deception. Deception nĩ kũheneka. Nĩ andũ arĩa materagwo. Ona korwo ena mũgambo no akorwo nĩwe ũrainithia. See? Na mũndũ ta ũcio ndakũraga. Because you just empty yourself, you empty yourself. Na koguo principle ĩmwe ya gũkorwo wĩ mũtongoria nĩ atĩ nĩ ũrathikĩrĩria andũ arĩa angĩ na ũkagaya. Ona mutha nĩ arakinyĩte handũ aranoga mũno arerwo nĩ mũthoniwe Jethro, delegate this to elders. Nĩ njũĩ mũhunjia wakuire na gũkũ gwitũ nĩ gũkua kanitha tarĩ wake. Na nĩ mũhiki wa Jesu. Akĩgĩa nginya mũrimũ wa ngoro. Tondũ kanitha nĩ watũkire. Kwanza kanitha cia kĩroho nĩ ũgwati mũnene. Ũcio na ndangĩthi matu-inĩ tondũ egũtũra nginya na bitterness. Ĩni. Na nĩ atigĩire andũ ake mathĩna maingĩ mũno. Akĩrumaga acirika. Na nĩ ũĩ rĩrĩa tũrarĩithia twĩ kanitha tũkĩrĩ arĩithi-rĩ, to nginya ũkorwo ũkĩrĩithia ng'ondu. Imwe nĩ thia ciumĩte gĩthaka. Na no irĩcoka. No irĩcoka. No ngĩmĩhe kĩndĩ ĩngĩnora tondũ nature yayo-rĩ nĩ thia ĩtũraga inainaga nda. No mĩcurũrie mĩrĩyo. No ndĩngĩtuĩka pet. Aca. You cannot domesticate an antelope. You cannot. You cannot. Ona ũngĩka cross breeding. Twĩna ona arũme GMO. GMO. Genetically modified. Matirĩ na ũndũ ũcio wa kĩmerera.
nĩ warĩ arũme ũrakora nĩ marahingũra WhatsApp group magũrĩrwo akao. Rĩu rĩ no ũkorwo wĩ mũtungatĩri ũtungate mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩ gwaku, nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩ family yaku that you are supposed to settle, tondũ ũtũũro ũyũ ũkĩtinjinjwo to gũthiĩ heaven. Ngũkwĩraga ona ũngĩnyenda ngũrĩra mũgũnda, ndĩhĩra ciana ciakwa school fees, nĩ kũnyenda ndĩhĩra nyũmba, no kũracia mũtumia ndigĩra, hakũracia hoka ndigĩra. Andũ nĩ macũgagia thĩna na to gũcũgia thĩna makaga kũrĩha thogora wa kĩrĩa Ngai arenda kũmahe, because anything that you have not paid the price for you have no value for. Exactly. Whether nĩ kĩhonoko, oh my God, whether nĩ kĩhonoko, whether nĩ ũtũũro waku, you must pay the price for. Tondũ kwa Ngai gũtirĩ kũgwĩra, kwa Ngai gũtirĩ kũnyitania waya, kĩrĩa gĩothe Ngai akũneaga you must, and that's why marĩko marauga work out your salvation with fear and trembling. Ũhonokio nĩ wa tũhũ no ti tũhũ. Na tondũ nĩ warehe kĩũria abonyitĩrĩria ũguo, ũhonokio nĩ wa tũhũ no ti tũhũ, ti tũhũ. Jesu akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha atũtue ciana cia Ngai, no twahonoka rĩ tũtikoe tha cia Ngai tũhũ. Yes, ona ti tũhũ tondũ rĩrĩ Jesu agĩkua muoyo wake wa kũrutwo, koguo ti tũhũ, nĩ harĩ ngarama Ngai athiĩ. To nĩ eheanire rĩ, that's one, nĩ eheanire, hatirĩ igongona rĩngĩ tũrabatara kũruta nĩgetha tũhonoke, rĩu nĩ rĩiganu. No nginya twahonoka rĩ tũciare maciaro maringaine na kwĩrira. Nĩguo we bear fruit worth repentance. Tondũ no kĩũria kĩu nĩ wakĩrehe na warehe worotereirie andũ a Ngai, which is very good tondũ matiaragĩrio. Andũ a Ngai nĩ matuĩkire untouchable, nĩ matuĩkire andũ a kwaga kwĩrwo, o nĩo maugaga. Na ndirĩ na ũru, tũtirĩ na ũru na andũ a Ngai, ona ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai, githĩ tiguo? No nĩ harĩ kĩũria ngwenda gũkũrehera, ti kĩo mũthĩ, no nĩ ngwenda gũkũrehera kĩũria, na nĩ tũrĩaria topic ĩno ya maũndũ ta rĩu ũguo nĩ atumia atungatĩri, what they go through in the hands of the men of God. Haya, mũtumia twĩrĩga gũthika mũthuri wake, mũthuri ũcio wake 24/7, na tondũ niĩ ndarĩ forefront thĩinĩ wa igongona rĩu rĩ, mũtumia nĩ anjũragia atĩrĩrĩ, andũ aya maũndũ maya mararia nĩ ma mũthuri wakwa, to tiguo hana. Nĩ makauga nĩ mũheani, nĩ mũtana, etha nyingĩ, kanitha, erutagĩra, but in his family he was not a present husband. Bishop watwĩrire handũ tũrĩa hunjia na andũ makĩmwĩrorera, agwetire ciugo ici, augire inyuĩ hunjia, kanitha ici mũtungataga rĩ no ithũkie kwanyu na nĩ kana maratungata, kũngĩkaga itĩ ndũkanaruta iria ci nyũmba tware kanitha, reke moke marũgame mekũgũra marũgama maita merĩ gũkanagia kusadi. Mũndũ wothe ũthiaga kanitha wakĩtwo, let me tell you, kanitha ti gwaku. Mũndũ wothe woyaga magũrũ ũgathiĩ kanitha mwake ũkona na ndwamenya wakirwo nũ, ũcio ti kanitha waku, wĩ nene na kĩu kĩgongona gĩtingĩtuĩka ũteithio kũrĩ we. No ũkore kanitha nĩ wakirwo, participate, ndũĩ nĩ kũrĩ renovation, nĩ kũrĩ ũndũ ũthiaga ũgĩthondekagwo. Ta rĩu harĩa Rabai he kanitha wakĩtwo nĩ the missionary, ciana cia missionary, ciana cia tũtũ nĩ tũkaga o mwaka tũgoka tũgetha kũrĩa maguka mao matigire maka kanitha harĩa Rabai, na mokaga makongerera indo, they continue building. No we wathiĩ waikara kanitha ta ngũnia ya waru, wĩna indo ciothe gũtirĩ kĩndũ ũrabatara, ona icicio icio igĩcenjagio igekĩrwo one way, atĩ wĩna kũrĩa nja ndũngĩona arĩa me thĩinĩ, you can do that. Tigana wanyita atungatĩria mahinyagĩrĩria atumia ao abotige ĩyo nĩ topic ingĩ. Niĩ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, na nĩkĩo njugire ona ngari ĩno yendagia maguta nĩ thiaga gwĩkĩrwo maguta, mũndũ ũteragwo ona ngenda kerane, wanyita
na koroke tu amenya uhoro uria urakunuka mutu-ini wakwa ungikena muno ni kuri nginya aini na no imande kwa mugite ini matikana rihio igoti then wezera kiti ndiwe kana no tutiagire ni gukorwo tukiri hai ndiwe kana ndiwe maundu ni mana ti matatu ni maya ni mana ni umoi tathoma Ezra mugwanja ngwendaga ati uthame acha kana ngugane mama Ezra mugwanja tathoma wina Bible yako guthome tukona horo thino Ezra mugwanja Ezra rikoragwo riandikitwo atia na Gikuyu no Ezra ngwiciria no Ezra mane mabuku mamwe maria matathomagwo kaingi Ezra la no ni Ezra pio Ezira Ezra na muoni ati no wona ni ndariona Ezra riri kuma maundu ma matuko ma mugwanja 26 mama aya Ezra mugwanja 26 na riri mundu wothe uria ugakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa muthamaki ucio agerirwo ni kuherithio na ihenya ucio akoragwo kana athamio indo ciake itahwo kana ohwo njera macio ni mana ohwo njera indo ciake itahwo oragwo kana athamio ate agerirwo ni kuherithio kana oragwo ohwo njera indo ciake itahwo kana athamio no mowe matatu riu magagikoro tondu matatu ni uthame woho kana uthi matu-ini riu na no nginya kuragwo ario uria muru muno hau ni uriku ni kuragwo kana ni gutahwo indo ndiona utahetwo indo ni woragwo ndi mundari na marua ma auctionia riu yendire itheru riu he mutungatiri twirega guthika na hunjite miaka maingi muno kanitha umwe tu wa kiroho na ngukwira kanitha cia kiroho nicio ikuite mburitatha taruna ria twainaga tukiendia kaseti maundu maria twekaga kanitha cia kiroho no hinya maguteithie no inaega akurathime nio karihwo iguru matiteithanagia no ngari riu ni ega ona no mekuina endanaga muri weru-ini kungikage mundu kamwamura no ti uguo maraina tiguo kuri tatugaria tuine rwimbo endanaga muri weru-ini gungikagea mundu kamwamurania mukagea na ugi mutikanatahwo riu endanaga muri weru-ini kugikagea mundu kamwamurania mukagea na ugi mutikanatahwo ni wega nitwendanaga nituteithanagia twi weru-ini ungigitonya mukawa ukore muhonoki ona indathi ndangikugurira maniguo no arevi ni maguranagira uyu auga uguo he muthuri urangorire handu araumite Kiambu ndigua agoka akaingira bypass yothe riu arangorire haria no na kihingo-ini kiria kia Jacaranda arangorire hau nginywa maguta aranjira mam nyumite ndauma thi ndigua ndoka na bypass yothe na ni rucini thaa 2 thaa 1:30 ndoka bypass yothe na thiete uguo na bara nyumire bypass ya Thika Road thie Gatundu nikuo nderirwo wira no uhe tu 100 muthuri ucio ni aratumire njite maithori riu ria ndiramuheire ri ni ndiramuheire 500 mundurume ucio arariririe uguo maithori maraitika aranjira kumbe bado kuna watu wa Mungu atiriri icambio nyingi na bara nyingi cithini wa andu aria tugaga ni andu a Ngai kuri ungiurira wiciria urire nio meicambio tariu last week he mundu ndiraririe nake na ni ahete gitio ni uria twekaga nawe haha no thutha mutheni ni aranjuririe kiuria kana ihunjagia thoko
ndamwira tanahunjia anjira he mundu wanjire ni akũĩ mũno wahunjagia na Volkswagen na kiria na Probox by the way ona ndiarĩ Probox yarĩ Succeed iga igũrũ hanini no rĩu mũndũ ũrĩa rĩ na nĩ mũndũ wa igũrũ kastareheke ona igũrũ andũ matiafonda ngari igũrũ Succeed igũrũ niwe kuamira nĩ Probox no kĩrathi kĩmwe no iga igũrũ gũkĩra ĩno okay rĩu ũrĩa rĩ nĩ ũndaimono rĩ ndangĩgweta Succeed no augire Probox nĩ gũkũhũthia hena kĩhũthania ũrĩa ũhunjagia na Probox na statement yakarũmanĩrĩria ũhunjagia thoko na Probox tarĩ mehia ndikana ũranyita horo ũcio ona kũgĩa Probox akĩrĩ ngai akĩrĩ ngari ĩkĩrĩ kũnene mũno ndũngiurĩrwo kũraihu gũtaki ndũngiurĩrwo no ũrĩa ũraheana ũhoro ũyũ rĩ ndarĩ kaugo ta rĩu thaa ici ndangiuga ndĩrathiĩ na Prado ndangiuga ũguo mũhunjia ũhunjagia na Prado ndĩrenda gũkũrehe atĩrĩrĩ arogi aingĩ matirĩ gwa Karimanjira me thĩinĩ wa kanitha ona rĩrĩa ndarĩ na wishi njerũ gũtirĩ ũngiuga mũhunjia ũrĩa wa wishi ona rĩu twĩ mĩtambo-inĩ gũtirĩ ũngiuga ũrĩa tuonaga YouTube no egũcaria kaugo thoko nĩ tarĩ mehia kũhunjia thoko na we ũtahunjagia thoko wĩja ya ũhoro tondũ na Jesũ aratwĩra tũthiĩ magomano-inĩ manje no rĩu rĩ the statement ĩno amĩheana na kĩhũthanio na kũnyarara nĩ ndĩmũĩ mũno na andũ acio mauga nĩ makũĩ na matigũthikagĩrĩria ona matagĩkũĩ nĩ kũnyarara they don't know you tondũ andũ aingĩ marehetwo atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo korwo wĩ ndungata ya Ngai ndũkarie na andũ na ndũkarie ũkorwo wĩ tũkuonaga ũkĩhunjia handũ he mũcumaa na metha ĩkorwo yaritwo ndikana ũranyita ũndũ ũcio rĩu ũkariganwo maũndũ maya mothe nĩ mogo maya mothe ũrona ta nĩmo mena Ngai nĩ ogo tondũ ndũrabatara mũcumaa ndũrabatara kũinĩrwo kwaya ndũrabatara andũ matongorie atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhunjia Ngai you see this nĩ ũĩ Kate Jijo he mũtumia werĩga kũhũrĩra thimũ kuma Rũraya ndiĩ ndakũhe ici last year mũtumia ũcio akĩrĩra akĩnjĩra Shama you know you are a servant of God arĩrire maita matatũ akĩnjĩra ũguo ona ndagwetaga bishop kana kĩ agwetaga Shama akĩnjĩra ndagũkorire ũkĩhunjia hĩndĩ ĩmwe thoko ya makũnia Limuru over 20 years ũkiuga atĩrĩrĩ no korwo ndĩyo yaku ndĩgakua mwana ũngĩ ndũkarute ihu rĩu tondũ mutha korwo nyina nĩ arutire nĩ kũigua kwenderio guoya atĩ ciana cia tũhĩ nĩ iroragwo nĩ angĩarutire ciana cia Isiraeli ingĩatũria cingombo mũirĩtu ũcio arĩ na ihu rĩu ahirĩtwo nĩ mũtungatĩri wana gũkũ Kĩmende wa kanitha ĩna payslip nĩ mũtungatĩri warutĩte wĩra ũcio rĩa mũtungatĩri na atĩ amũhirire ena kara oh my God ndarutire ona njũragia atĩrĩrĩ akori no magĩtheria nĩ marutaga iremba niĩ ndiũĩ kana nĩ makĩrutaga niĩ ndiũĩ tũtigane na icio no gwĩciria matharagio nakĩo nakĩo ona mũndũ ahingĩte ritho rĩmũgũra ĩtwa mauga nĩ megũtindĩka ndũĩ ndangĩgĩtindĩka atakĩrĩ nakĩo no nginya atindĩke na nginya nguo ciake ĩta mũhunjia ũngĩ wathiaga na gũkwena gĩthii gĩothe na mũtharaba no wathiĩ gũtharia na mũkawene rĩu andũ matuaga atĩ athiĩ kũruta igongona athiĩ kũruta igongona rĩu nĩgetha ndagekwĩrwo rĩ nĩ athiĩ wothe na nguo cia mbara wĩcoka kũmenyeka mũthenya ũmwe erĩ nĩ manĩkirwo oi Ngai nĩ manĩkirwo anyita ũhoro to ta mũthigari agĩthiĩ atĩ athiĩ gũtharia agathiĩ na mũcinga na uniform ndũngĩmwĩciria rigagire hau metha-inĩ ekanda twaria na wetagwo wa bosi kũrĩa Island angenia mũno atĩ nĩ wohetwo wĩigĩrĩrĩki wa andũ arĩa irũ kũu mohetwo
atiraga na mbiraru ero kuigua ndia twarithia nake ndahura thimu ri uria uhurire thimu ambire kunyenderia guoya tondu arario ruga ya kamuthigari ako intimidate Riu nake mujia thiko na ndu ndaigaga kiugo thi katika jina katika jina so turauga atiriri to market ugate wahunjirie thoko mutumia ucio ena ihuria pasta kabisha apu atia so kiuga nduri sawa guthima guthimaga atirikiti tutanaria ndeto icio ri niui ndwagirwa guthitha waru wagirirwo waru umioe umithambie wega ucoka woe nyanya utukanie na itunguru uciikire kamunyore-ini irare na gatikaingire riera tigikate ikire irare gatikaingire ki riera rucine oya indo icio wanike riũa-ini ucoke oacioe ucokio karatathi-ini ka munyore ukunike riera ritikaingire riu ri ungienda thikiriria kendikie ungienda no ute indo icio tondu ndwikire uraruga no niraigua riri naigua mundu utarahuthira mutwe ri athikiriria karogano taka ati waru itigathithwo koja thikiririe thambie biu niki ki urathondeka ngeka human psychology ri uheagwo tundu ta tuu wambe riu wone kana wi sawa mundu we sawa riu nawe ri ngwendaga guku capture nyone ka twi hamwe ati nie nendete gitarania I'm very sound riu muiritu uyu ni acokire akirelocate mugambo ucio igwire ndarutire ihu agithie America for the last 24 years atorite America by then she was 26 something of that ndari aciara mwana ungi na ndangihika what ona ni ahetũkĩte menopause mutumia ucio anjikirie 20 ngai aromũrathima amen ndikũgweta rĩtwa rĩake but ona video ĩno nĩ akũmenya nĩwe na akĩnjĩra continue with the good work twĩ hamwe na akĩnjĩra when I come to Kenya I will bring your son so that is my son now wow rĩu wĩra ũrĩa mũritũ ndarutaga nĩ kũmũiguithia mũtungatĩri ũyũ no we ithe wao wa mwana tondu thungura yanahĩtũka handũ he thĩ gĩngĩ ndĩagagũtiga guoya last week ndĩrahunjirie ngaraci ya handũ we ndahunjia ndĩrera andũ atĩrĩrĩ mĩtũka ĩno yanyu ĩngĩ ndĩũkaga repair ti ngaraci ĩkoragwo ĩbatarĩte gũka nĩ inyuĩ mũthahagia woya ngari ĩyo wamĩtua rumu wagũithia gĩtĩ wathukia ngari ĩyo wamĩthahia ndĩrĩ hĩndĩ ĩgagũteithia ĩ nĩ wĩgĩrĩkia ũguo mũthuri ũmwe aranjĩtire ndĩmũkore car wash ngari ĩgĩthambio aranjĩra mũtungatĩri nĩ kũrĩ andũ maragia ũhoro wa ma ta marona andũ arĩa angĩ we wakĩnyona andũ arĩa ngometie gĩtĩ gĩkĩ wanyanĩka ndĩrona tarĩ mũtumia na nĩkĩo ndĩrona ngari ona yathambio no ndĩrona maũndũ marĩkũ ngwĩka atĩa mũtungatĩri niĩ ona ngwendaga kũrũkia gĩtĩ gĩkĩ ngũre kĩngĩ nĩ aheire 5,000 na tũrarĩkanĩra nake endie ngari ĩyo na aranjigua nere kugura ndakanagĩkomie mũndũ evangelism kana kũhunjĩria mũndũ na kũmũteithia ti kũmũhenia nĩ kũmwĩra ma we wĩ mũtungatĩri na kũu ũthiaga ũcio ti mũkaguo nĩ mũndũ ũratekĩra advantage tondũ nĩ wamũteithirie handũ hana na tondũ onake nĩ atuĩkire vulnerable ndangĩaresistire mũgĩkoma nake it is true you became used na rĩu ũrateka advantage ndũkwenda kũmũtiga oh god na ndegũtuĩka mũkaguo you are wasting time ya mũndũ ũcio and you know that
ona pase mutiri arika rimwe ucio ni mwarigu kugwa ri mundu ndakuaga ni kugwa rui mundu akuaga ni guikara mai-ini na kujua mai. You don't drown because you fall into liver, you drown because you stayed in liver. Mundu agwa ni gukira okira no riu no yaku gati uturaga kuo utharagatharagia ngoro yaku ni kuonania ni atuikire sealed na no uture kigongona-ini wikiraga nguo cio hunjia wikiraga kara uhunjagiria andu na wigitharia na ndukahota gutuika delivered because gutiri mundu wanakwira wikaga ti wega. And this is why kugiaga delay. Ngai tete ndenda gukurathima tondu wira uria urutaga ti wa ngoma. Ugakora mumaraya wi handu innocently mumaraya otegaga gatua rumenyeni ni athie mbere muno na seto na tigira family yake gikeno no we na wi mundu wa Ngai na agia nginya muthuri apparently tondu womirie gwikira ruthingo mbere yaku uhana Judas uria wari accountable gutara mihothi na ndina mano waiyaga no ndateithikire ona ndagika ya mwisho ri ni kwita eitire ni ruo mara makiuma agitathuka tondu ni aregire kweheria ruthingo ndina mona Jesu kirima-ini the beatitude in Matthew chapter 5 ogianjia 3 blessed are the pure because they shall see God. Judas yaugaga mere mekwenda kuhunjirio blessed are those who mourn because they shall be comforted. Na rio hau ni ruthingo koguo ri you'll be very surprised kid twakinya matu-ini andu aria we expecta ni ukamakora umage ndungimo. That's another part B of the scene of the story nanyita so there will be surprises when you go to heaven ukore maraya ukore andu aria weciragia tiga nio mekwa Ngai. But those people who thought, because there is what we call personal righteousness, area thiini wa Isaiah chapter 64 verse 8 rauga uthingu wa muciarire no tanguo ndembukangu. They are like filthy rags, filthy clothes. Uthingu ucio andu makuonaga eni wikiti ngwirema nyamu no cio itathakaga ndurama ungiona muruthi urugiriire thia ti dramatic concert, it is real. Na we biashara-ini hatiri concert ya biguria na ikaga na finality but the people pray drama. He mundu njerega kuhe wira mundu cio aragia Gikuyu no wamutumira mbia rikauma ria Kibaruya tuikarangite uguo kaigua kindu ni kiora na mundu ucio kanitha-ini ona anakorwo pastor. Oh God. Uikarite uguo kanitha ukaigua microphone ni ora atiki. Yes dikanu anyitana ndauga tabicirie ni andu aigana mena Bible ciandikitwo maritwa ma andu na gwake riu tiga indo nyingi Bible matiga kwario gutari tondu ndina the Biblia ya mutungatiri witagwo Ann Lawrence gwakwa asa yo nini ndamutunyire live riu ndamutunyire akimenyaga he taxi driver wirega kuma Kawangware akindehere Bible yandikitwo Bishop Shama na namba ciakwa ni ndiandika Bible yakwa uguo riu ni mundu wanjiguire akiandika ritwa riakwa Bible-ini riu andeheire Bible ndamwire no Bible ti yakwa hihi nyoni ni andikitwo ritwa ngimwira ni mundu ukuire niwe nguire atiga ni na nduikare nayo to agagukora nigucio ni mundu no imagine arekira maguta ngari agoka kunjani no ni turi na andu aingi muno matonaga tari mehia indo iria ena cio ti ciake no aturaga kanitha-ini nderagwo ona kiahunjio ri ahuraga transfer kiu ni kiang'ania ndina mundu turariria haha gicunje gia 10 ndarutaga ona akiri mutumia ndathiete gwake hindi imwe hi ngikora cuka wake INH Kenyatta thibitari cuka na ni woriri niguo arite INH
maundu mamwe akire riu njire mundu ta ucio narite cuka wa KNH ni kieta kana Kenya prison eta kiriu yes Kenyatta National Hospital weta kina niguo komeire niguo komeire it's sad mirimu ni gathira gwaku ndigathira ahonoki twina waingi muno twajitie atungatiri na nikio judgment irajia nyumba ya Ngai we pastor na we muici and it's here with us na ungikona mutungatiri no nyitio na ndiraria na itheru mutungatiri anjia gutweka broker wa kwendia migunda kwendia mitoka ucio ni muici tondu ekuhuthira mutungatiri no agarurania ndu na bore andu na njira nene muno tondu ni arehokwo ni ritwa mutungatiri by the way tondu ndetitwo ni Ngai ni kwita eitire ureciria ni andu aigana makoretwo makiandima marora lifestyle yakwa matiramenya kuria turutanitie na Ngai o marona mutungatiri haha iguru no matiramenya he thogora I've paid the price and korode wa kurihwo biuru tigo guo mundu aranyararanga kuhunjia thoko nui Kenya no gutire town itare ndahunjia kit ona Garissa ni thiete no Garissa ndungiamba ma speaker kihunjio kia Garissa ni different kifataraga muhunjia we igwete uri he thogora wakinya kwa ugure nduthi wagura nduthi ukuwe uthi ukimuhunjagiria aiguo horo umuriro kete ku toni ekuragwo umutume itura ringi na kungihota kwa murihire nyumba that is the price ya evangelism kuhunjia kurita ku what it is that costly no guku ona twaruta poster amwe mataruraga poster ti he itaruraga you don't pay the price urona mundu akihunjia na no urahura tawe to hunjagia ngoma eno he handu njirega kuhunjia na nere muru ngihunjia muhunjio mwe agiuka geikara hau ndirahunjia handu ha gu support andu aya mataiguaga kiugo ni kumanina ameraga hi uyo kire gutunegenera kai mutanaigania kia hwayo mutumio mwe wari hau akaigua ruo to ni akuitwo ni kiugo magakinyirio ri uhoro ino mutumio ndari ahotha okire akehe 500 mutungatiri tekera ngari yaku maguta na ndamaka muno ati bishop mugima na nitumuwi twamuona na ngari yake tigahikia kuaga tutire twamuona akuite speaker no we ni uri haga thogoro wa gutuhunje kira ngari yo maguta ndeto ito iri ungireherwo tuikarangite ri o hau ndehunjagiria ri ndio ndarithagia ng'ombe kimwana kiu nikio ndaheaga wira kinjikirire mahuti ngakiriha ere mutumia kunjira kimwana kiu ni kia mutungatiri kiu kiikaraga hau ta cokora ai ngimaka ngimwitia namba ya baba wao nima niwe ngimuria niki baba kuma hindi ria hikirie mutumia wa keri ni manyingatire mucie mwanake ti mugoroki no araikara ta mugoroki tondu ithe ni muhunjia ateithagia andu angi no gwake ndekota guteithia you know we have those kind of problems ati we ndungi kwaku ona ni ukwirutira muno kambehe makwene no rute mbia no gwaku mucie ndungihota kuhunjia injiri no wambia hunjia Jerusalem uthie Judea maga gukuigwa uthie Galilea even to the uttermost of the country kitijijo ungiuka gwakwa na ningwenda rimwe ucere uhoro uria heanaga haha niguo njikaraga gwakwa ciana ciaku ni yathimaga we ukiuga we muhonoki mutumia waku ri ni akinyaga handu akahotwo ni wega ucio koragwo naguo tondu andu mehithaga thiini wa maundu cosmetic ati ni ukuhota kurugama mbere ya kanitha wiranire kindu kirio kuruta na school fees ndurehire mwana wako kai mundu athia kuhoria mwaki kwene gwaku ukiheaga you see that ni starvete mutumia waku ti mukenu aikarite uguo lonely you know you could be we muhiku no hikitio ni mundu wa Ngai but he's worse than a demon ne muru gukira murevi tondu you have no time we no kuhunjia horo wa Ngai ni riria Ngai andungatirio guo ngimenya huduma ya mbere ti kanitha ni family it's true ni every Sunday uria ndathiaga kuhunjia kundu ndithiaga I stay with my family
na nĩ aroketaga mbeca ngauga this holiday tũrathiĩ Mombatha na tũtinathiĩ injiri twathiĩ kũhunjia, but we have pastors December nĩ tarĩo mahonokanagia merutagĩra crusade mũciĩ gũkahingũrwo nĩkuo andũ megũka gũikara. No, unless mũciĩ gwaku nĩ children's home, if you are a servant of God you should have a privacy gwaku mũciĩ. Tau nĩ ona andũ arĩa twaragia nao ndingĩenda gũka ũnyonere gwakwa. No. Yeah, it's true. No. Ona ofici nĩ ndegaga. Na tucemania handũ open. Nĩ nyonete maũndũ. Akaigua maũndũ. Handũ open. Ta kũhingĩra igũrũ mũndũ. Kamũira nginye level ya kũgĩa na security to nĩ ndĩgĩa rĩ. Ndire kũraihu. Ndia kwena ndagaire wakiri. Akĩrutĩra. Madam Rosemary. Anything is possible. Anything is possible. But to address issue ya rĩrĩ. Muthari arĩ na mwana ũmwe. Ona ndĩna mandũ rĩtwa rĩake. Rĩa mwana ũcio wa Mutha. Musa nĩ arĩ na mũtumia. Akĩkĩtie Sipora. Oh, by the way. Mũthoni we karĩo. Oh. No rĩu kahistory ka Mutha nĩ karitũ. Ona impactĩte aka impact Caleb na Joshua. Akamaikĩria mantle. He never impacted his own. Mwana wa Mutha etagwo Garrison. But agwetetwo rita rĩmwe ũhoro ũcio ũgatuĩka silence. Family ya Mutha yakũrĩire kwa Mũthoni. Mũndũrũme wothe no more ndwagĩrĩirwo family yaku ĩthiage gwa Thoni nĩkuo makũragĩra. Nĩkuo holiday. It is wrong. Yeah. So Moses, though he was a good man, he failed. Neno niyo balance tufataraga tu ili iwe funzo kwa wengine tujifunze. He mentored Caleb, he mentored Joshua, but he never mentored. Nĩũrona mũtumia ũratonia iretu ake akamarera wega ũguo kamandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra. No we ndekũbundithia mũirĩtu wake kũruga. Mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũĩ kũruga, akabundithio kũruga, utalii college ĩkarehwo gwake, akaimpart kairĩtu ka wĩra. Ndiakũria kairĩtu gekuma na haha tuthu, na haha mũico wa rami tuthu. Na ndirikana tuthu ngatheka. He mwanake mũka orĩte. Mwanake ũcio etagwo Nduro. Kĩndarorio horo. Nduro wa tuthu. Nduro rĩ akĩka shopping tũgĩthiĩ tuthu. Nĩ na kũrĩa karĩ kĩonire. Kwa Jordan. Kai, rĩrĩa kĩiga ngari hau. Atĩ mũirĩtu nĩ orire. Rĩu nĩ kũgĩra twage na ndarĩ na Peugeot 505. Ithe rĩrĩa amenyire nĩ mwarĩ twagĩra rĩ athire kĩrabu. Akĩrĩha nyanake. Andũ acio magĩkinya mũciĩ ko nĩ mekuoya mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ ahithirwo. Mahũrwo. Rĩu niĩ ngĩmenya. Ngĩra Nduro gũkũ nĩ tũkũhũrwo. Ga shopping karĩa gothe atwaraga kuo rĩrĩa ndaheirwo ngĩgwĩra. Nĩ ndarĩire. Mũirĩtu nĩ orire na matiacokanirwo nake. Tuthu ti kwega. Rĩu mũirĩtu ũmwe wa kuma na kũu tuthu rĩ. Ekwandĩkwo na haha Runda. Andĩkwo akonio kĩndũ gĩtagwo orientation. Aronio ĩyo nĩ nyũmba ya ageni, dining, na akĩonio tũmaũndũ ũguo no ndonirio kĩoro. Aciumirwo kĩoro nĩ agĩrwo kome. Nĩwe tuthu maĩ matahagwo tũthima-inĩ. Mũtumia ũyũ harĩa nja ethũnũrĩte agĩota riũa. Akĩonia njaga riũa. Akĩra mwama mũirĩtu ndere tũmaĩ. Mũirĩtu athirie agĩtaha gathima karĩonire. Arehe akĩnengere mũtumia akĩnyua akiugia gũkũ nĩwe mena ammonia nĩ araigua karwegetha. Akĩmera ndehere tũngĩ. Athire akĩrehe nuthu ngirathi. Akĩũrio karĩ kĩ warehe maĩ mataihũrĩte. Nĩ kahũa. Gathima nĩ kahũa. Rĩu gĩtĩ no igua horo. Rĩu rĩ. Gathima nĩ kahũa. Nĩ kahũa. Rĩu it's a disaster atĩ wĩna airĩtu but you cannot mentor them. Nĩacokire kũmenya. Tigana na gathima. Ũroya mũirĩtu we. Nĩ. Ndũĩ nĩ mwĩthonoro ũrehagĩra mũndũ gĩconoko. Yarĩ raicire kĩrĩa anyua. Rĩu rĩ. Mũirĩtu ũmwe ahikire tondũ nyina ndakĩmũbundithĩtie kũruga. Ahika marĩkia kuma honeymoon na mwendwa wake rĩ. Akĩrwo please darling prepare for me a cup of tea. Erwa aruge cha.
Riu mwiri tu ndari na idea sayuruga gwata no ni onaga nyina na kahiu na gitunguru na nyanya mama thire karanga cai Ngai no gote wateirwo mwathani mwega no hindi ndangia kimwire ni chai karanga no hindi onake kiwi no hindi karanga uhindi ri ni gutiganira mathia magitiganagĩra indo ciao no ni ugukora mundu ni uraigwa hena gathina wi mundu rume kuonia family yaku nginya wira no na ithiramu by the way most of them niguo mekaga wakwa meduka na family ni family ng'ima iraruta wira makagira na haha they are like a family nekishitagwo family fulani habatura ona mundu uria wagundurire icio tondu umete Ethiopia ri na nikaragwa ndathomete very interesting mundu wakorirwo akihengecwo akirwe ndie mburi ciake angire millionaire tondu mburi ciake ciaciaraga mahatha ciothe mburi nyingi ruru nene muno akirwo koro wanjigwa wendie ruru we no tuike millionaire uthie na gukurugongo kuria ngoro ndigiragwo no gutonga gitonga akiendia ciothe akenjereria thabari akuite mbia ni atunyirwo indo icio tondu ni kubangirwo abangirwo agitunywo indo icio ciothe eberu-ini agikorwo ndari kana ki no kirathimo kia Ngai kiari thiini wake ni athiri akiumirira kamucie kari na giko kinene muno na mendage icio no ni makoretwo mahara tondu icio itiakiguragwo riria aumirire ho akihoya uteithio aheo gia kuria rucine okirire akenjia kuhura icio iria ahura kumbe ciabataraga ihurwo nigetha ciendio cikigorwo andu acio mwene nduke wakerigwo nikio arekire akirwo no tukwandike wira haha mundu ucio tondu ari na kirathimo mwira ucio kihinguka ukigurwo muno haria akinyirie mwaka akinengerwo mbeca ciake nigetha mehorane na mendaga kurega nake kiuga njetekeriai thie kuria ndathia ati guku riria athire kuria athire ereirwo thahabu andu acio ohigiriru mathima thahabu hari eri mamuorora akimera oka guku nena mbia arenda kugura thahabu erirwo thahabu hari ungimionera ni kilomita so and so o haria endeirie mburi ciake hau niho thahabu iri atindikagwo nja wa kirathimo giake eni oh my god rikandi wajitora ndirauga ndanyita na nikio tucaragia Ngai nakio na muhunjia mwe ndahingurire kanitha handu na haha hetagwo Karura ka Nyungu kanitha ucio wari na andu 8 ndwongererekaga twathomaga 8 6 nginya ngikua ngoro biu o sadi muhunjia ucio etagwo Mwakicanjĩria atiriri we guthaihiga biu no hariuma mai na mai macio mauma merehe and you know with time ndetikira gweterera kanitha ucio no wanenehire na ngiutindika ngiuthwara Kabete wina cirika more than 30 ruo cio nyewe maciaranite koguo rimwe nitukuaga ngoro twi wira-ini wa Ngai ni kubatara mundu oka gutumiriria na twi thiini wa wira wa Ngai ri no tuheneke turiganirwo ni turi na maisha maitu turiganirwo ni turi na micii itu na nikio ukoraga ciana nyingi ciahunjia ni nemi ti nemi sometimes ni undu wa attack ya ngoma of course ngoma no ke attack no ringi maga because you are not there we ni uhunjirie andu muno ni uhoire andu muno no waku ndui wi mutumia na wi chef ofundire giiritu a wira no waku ndui uramenta iritu magatuika atumia kuria makahika matikanore kuria athuri ao na makarugira athuri ao no waku ndui na ndagateo ni tondu wagiru kingi tondu you are careless ona mutumia atarokeria mwari aruge cai ndaramukeria aikarite tu uguo akombe agondereire ndaramutureine anything eci ate ni kumwenda ti kumwenda ni kumuhingisha ndaramutureini kuhe baba wao gitio mwana wa muiritu agikonda hota kwinyitithania wega na ithe gutire mundu rume Ngai agakwihokera you must connect and blend well with your father mundu rume agigakinya handu
kore araikara kwene ri na nĩ mũkũrũ ri ndiũĩ kana nĩ ngwĩrire kana nĩ hĩndĩ ĩngĩ twaugĩte njogoo igũrũ ĩhumbagĩra mwera nderi igũrũ njogoo ĩhumbagĩra mwera njogoo ĩngĩona nderi igũrũ nayo mwera ĩngĩona nderi igũrũ ĩhumbagĩra tũcui ũcio nĩ ũgĩ mũnene mũno no ũngĩũria arũme aingĩ maugaga nĩ ũgĩ mũthuri arakira na nĩ kwenda tondũ athuri nĩ mendete atumia ao athuri matikorwo na kũndũ metigĩirie atua kwandĩka next of kin rĩ arandĩka mũka ĩtiguo na nĩguo kwagĩrĩire atumia aingĩ ũmũthĩ ũyũ if we are honest next of kin aga kwandĩka nyina marandĩka ciana rĩrĩa mũthuri ũcio ũkũrũ tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ agakũra nĩo maumagĩra kambĩ etiranagia thingo-inĩ tarĩ we pira ũgiragia thingo itikagwe tondũ mũciĩ ndarĩ ketindũĩka wanyita ruo rũu much as tũgĩcapotaga mwana wa kairĩtu rĩ airĩtu makahikio no makona kwa thuri responsible na thuri ega rĩrĩa athuri aya twamakinyia twamatindĩka ndiakũhete mũthuri ũngĩ na gũkũ kwa manikushi aumagĩra gĩti-inĩ akendia guoya ndĩramenya mũrenda kũnjũraga irio icio mũrekĩrire thumu ndirarĩa mũkwamba kũrĩa ndamenya nĩ mũhutu mwana atarĩ mũgũrũki no athaga gwake na kwendia guoya na no nginya mũrĩe yes na andũ ndenda gũkwĩra twathikire mũhunjia watungataga gũkoya tithe akoya tithe na mbacogu ndangĩrora nĩkĩ gĩ thĩinĩ agatwarĩra bishop nakua atarirũkĩtĩte family yake yatigwo mũkomboro bishop ũrĩa ugĩte nĩwe mũkabĩte athikire mũthuri ũcio rang'ata tũgĩciria ena ũndũ angĩkĩra aya matigwo that is the end. What? Mutumia timuete koguo no mũcirika kanitha-inĩ. Oh my God. Matigwo thĩna-inĩ. Ũrĩa moĩ nĩ ũcio wakua. No ũrĩa ũngĩteithũra mbara ya mũciĩ ũyũ nĩ bishop. Atiga mũndũ rang'ata. Ndũĩka nĩ ũrona ruo. And I'm talking to any pastor. Ũngĩkorwo wĩ rungu wa bishop na ndarĩ na kĩoneki gĩaku. Tigia kũhunjia ũhoro wa Jesũ. Gĩaku kĩa mũtũrĩre waku na gũthiĩ matu-inĩ. Mweherere. Gwĩkĩrie na bata nakĩo akwĩrage nĩ kaba akũhete nĩkĩo cikĩahingũrire akũrĩage na we nĩ ũramwĩkĩrĩra mũno ũkamwĩkĩrĩra ngari maguta na ti kũmũhũra ndĩramũhũra but does he has a vision for you? No. Ona we mwana ũrathũkũma na nĩ ũciarĩtwo nĩ aciari na nĩ wega kũmatĩa wĩ Dubai wĩ Lebanon ũrathũkũma ngiri 40 yothe onaga kuo ndũngĩkĩra wambe ũtũme kwanyu just because nĩ watigire mwana ũgĩtigĩra mwana mamu wanyu rĩu nĩwe ũhũthĩragwo gũtirĩ kĩna mũndũ ũcio ena vision nawe ndarĩ he mũirĩtu ũreyitire na hanya thũna onagio mbica gũtarĩ mami wao akamũhũrĩra nĩguo mũgũnda ũrĩa tũragũrire oka akĩona hatirĩ kĩndũ rĩrĩa atindĩkire nyina kũmwetia amuonirie nyondo ndĩha ũreri wa gũkũrera nĩ ũrĩa thĩnĩkĩte nawe akenja kũmũhe ndeto icio mũkwa ũcio mũirĩtu no ndawa iria akĩnyua agĩkua twĩna ciana cina thĩna Kate ti tondũ maithe mao matiathũkũmete matiamatigĩire indo ciana cina ruo mũthuri agĩkuĩrwo nĩ nyina wa ciana ici akĩoya mũtumia ũngĩ akĩhikia mũtumia ũcio ndarĩ na agenda na inyuĩ to mũtiria thakame yake ena agenda na ciana ciake mũtumia wakuithirie mũthuri akĩhika kũndũ kũngĩ nĩ ũcio nĩ step father mũtumia ũyũ akĩaga ũgĩ indo iria ciothe ciarĩ na rĩtwa rĩake agĩkĩra mũthuri ndũrona atumia mena kamũtugo kau nduĩ kana gũkĩga makĩgĩte akahikia mũndũ akahikio nĩ mũndũ tondũ nĩ atuĩka so desperate nĩkĩo ngwĩraga you are not a desperado akinya level ndanahika rĩrĩ ndanahikio nĩ mũndũ wĩna tũindo nĩ mũndũ oya thambia kaguka gakũrũ agacaria nĩgetha agĩe rĩtwa acoka oya kaguka gaka akarehe
gwatonya andu a kanitha mena Nigeria na ndiragweta uguo ndina idea mena Nigeria ma control mucio cio mamaikiria ndwikana ma spell mutumia aga kwimenya meka uhiki nigetha uhiki uyu karatathi gaka maneo certificate marriage iteithie property cia mutumia uyu ikorwo tondu niwe ngingo ikorwo ciru ndona kiunjio kia muthe bocio we mutumia atunywe indo ciana ciaria thina na mamu wao ni athukumite tondu he step father wokire riu to mama wa kambo ni kuri step father na tuthee turia tutaciarite ciana riu ndirario ndu njui turia tutaciarite ciana mutumia uyu ahikia to ni agwira tuingi tutiri hadafu ona ungithaka no turire no turie mburi na kori mwathani njiguira tha tondu ikwenda gukomenti hau ndirakimenya ni uranyita njiguira tha tu ngai njiguira tha ngai atiriri ni kihunjio ta kiu kia urimu ngai ndukanareke thome kihunjio kimwe ni I can't nikio njugaga atiriri kit ndungiuma mathiko uthi macakaya yes andu mauma macakaya magathi mathiko ona wi mutumia ona ukiugaga ne njeco guys ukihikio ni mururi mukunui The word of God says this in Proverbs 20. Proverbs 22:29. Kaka kajoyaga muno. No native would have you seen a skillful man? God will not allow that man to stand before obscure men. Mekunui. Ragai wandu. Mundu turite takanogo na kuu na bangi ciake ati umwe umuthambie ni wira wa Ngai uraruta. Kaiwe kora twikire mangreti etagwo uyu wateithagia andu na gukoindia tagote. Mother Teresa. Anyway, Mother Teresa. Takanogo. Kanogo. Atura githaka. Ndio akanogo kauleirwo. Ogio akanogo kauleirwo ri kuri kahana gacucu wanyu. Okoe. Okoe. Ogakerio bwagi ukagia kuria. Kanjagiriria gwika munduru acrobat. Nginya irio-ini. Wakera gaikarire gite gaikaragira metha. Gekunje tiwe gatiui. Akauga cha iguru ri cha iguru. Oye kaigwa itara. Karigo kare kabo China ndiroire. Ndake gukirite. Gukirite biyo. Tumuakirio mwaki kahehuke. Tumuakirio tonogo. Andu moete makai. Na wathakaga kumire. Nurege kureiro gakahea njwiri ciothe riu igakorwo ni ina mai. Tutiraria kanogo. Ti kanogo turario rwa. Turamenya turauga. No kanogo. Gaturite githaka ku. No kanogo we. Atiriu ciana ni cianjia kugia thina riria mamu wao atariho. Gaga kanogo. Niko karaubika cira. Tene kahehukire. No etonogo tutu ni turehaga thina muno tukienda turacirio. Turanduraga ruracio tari rent. Mwicho wa mweri. Igirira igatakiu ithari ya mwana we umireko. We mutumia uyu na hakiri ciaku ciothe wagerehere ciana ciaku kanogo niki. Maundu make no itimega. No itimega tukimaria. Ugatigwo and that's why I would advise mutumia wothe angĩkorwo nĩ watigwo nĩ mũthuri waku na wĩna ciana priority yaku nĩ kĩĩ? Nĩ ciana. We watigirwo wĩ administrator indo icio na ti ciaku nĩ cia ciana ciaku. Mũndũ ũrĩa mũgĩ atigaga ũgai kũrĩ ciana ciake. Ciana ciaku irathĩnĩka. Wanyita na koguo mutumia ũrĩa mũgĩ ona angĩhika na ũngĩhika na mwana ũhike na mwana kuu wahika uprotectaga mwana waku ucio woka nake he mutumia da advice ira mutumia ucio atanaku arohuruka handu hega ne ndungata njega aiguire ngihunjia handu akinjeta kinjera ndungata wina wisdom muno ndirenda undeithie mutumia ucio ni mutongu she was rich swimming in money ithiire muoguo wake
nĩ mĩaka 5 mĩthiru anjĩkĩrire ngari ngiri 40 atĩ icio nĩ cia maguta na bado no nĩ anjĩkarithia thia kĩhĩ ũhoro akĩnjĩra arĩ mũtungatĩri twaumanagia na nĩngũkwĩra nũ akĩnjĩra nĩ aiyĩte mũthuri wake na mũiyĩte million 17 tondũ he mũirĩtu ahikĩte nake na nĩonete kipendeleo ciana iria maciarĩte na mũthuri ũyũ nĩonete mũthuri ũyũ ndeciragia ũhoro wa mwana ũrĩkũ onokorwo mũirĩtu wake nĩ ahikĩte agĩcoka agĩteo aire mbeca icio akĩgũrĩra mũirĩtu wake nyũmba anjũrie bishop nĩ hĩtĩtie ngĩmwĩra nĩ wĩkĩte mehia etagwo situation ethics rĩu nĩ ũgũtigĩra mwana waku thayũ we prayed over that na he gĩtĩ anjĩrĩire nĩ ekũhe rĩu agĩkwo itakuĩte ndingĩathire kũgĩra ũngĩarũgamirie mathiko ndingĩarũgamirie na reke ngwĩre mũtumia ũcio nĩ twahoire nake wiki cigana ona itanathira akĩhurũka mũirĩtu ũcio agererio wainĩ tondũ gaka gathuri no na ndangĩatambũrirwo we nduonaga nginya mathiko magĩkwo nĩ gũkoragwo na rũgano ng'ania ndekũingĩra theology-inĩ angĩkorwo nĩ ũragirio kũingĩra theology-inĩ rĩ kana ũgeithanie rĩ maũndũ ma andũ marekana na meruo reke ngwĩre meruo ũtarĩ ũratonya thĩinĩ wa mbara rĩ ndwambe wĩyũrie wathiĩ kũrũa atĩa no korwo na matharaita maigana mũtumia ũrahikĩra mũthuri wĩ mathaa ma hwainĩ magũcokia indo nyũmba hwainĩ sunset hours ona ũyũ biũ ũyũ ona ndangĩtuma thuti ĩngĩ no nĩ watonya anyway ũkũra ti gũkua no maũndũ mangĩ nĩ tũhũthĩre head na kũhonoka ti kũrita kĩrĩa we wathũkũmĩte nĩ gĩaku karĩ rũthuro rũrũ rwĩha atĩ nĩ wamena andũ we kĩrĩa ũĩ tu ta gathuri kangĩ njigua getangathwo handũ kĩrĩa ndigĩtie no kũrĩa na gũkoma no gatiuga na kũmĩa kangĩrĩkagia na kũmĩa maũndũ macio matatũ tu no mũthigĩtie if you are a good person wĩcirie ciana ciaku ũkũrũrĩaga wĩ thĩ why do we get to a point atĩ we wakũra nĩ ũkenda gũteithio no ndũrenda andũ aya ũrenda wĩ ũkamatigĩra magagũteithia nakĩ ũrenda kũkamatigĩra thĩna ndũrona andũ mekuo marakinya handũ nĩ mahatĩkwo nĩ tũmaũndũ akanjĩrĩria kuoya nginya rũni akoya mũciĩ ũcio ta mũthuri wĩrĩga kuoya na nĩkĩo niĩ njĩraga mũndũrũme ũngĩheo ha gwaka nĩ thoguo kana nyũkwa mũndũ ndakaga nyũmba ya ihiga kwene kwa baba wanyu ti gwaku nĩ kwene kana nĩ kwanyu mũndũ aka nyũmba ya mabati semi permanent mwanake arekia nyũmba ya milioni 6 harĩa ũroretio nĩ ithe na ithe aikaga nyũmba ya mbaũ akĩnyitwo nĩ kĩwũiru na ithe arĩ mũhunjia akĩritaya aritaya mũka nĩ akuĩte ĩno yathire bengi akĩoya rũni collateral damage nĩ nyũmba ya mũriũ milioni 14 na nĩ biũ na ndekũrĩha rũni rũu ndangĩrĩha ekũrĩha nakĩ akĩrĩ gũtiga arenda gũtigĩra mwanake thĩna oh my god ona nĩkĩ ahunjagia kwa ngoma gũthiĩ ũhingũrĩtwo tondũ ndũnatigĩra kĩndũ mwanake ũcio anjĩrire ena ruo ona marũa ma gũtahwo ona ndoĩ kũndũ nyũmba ĩyo ĩna thirĩ that's why we have gotten a place to kwaga kwĩhoka ũrĩa Mika auga ona mũkango ũcio komagĩra gĩthũri-inĩ gĩaku rĩu tũtirehoka nginya aciari tiramehoka atĩ ũtige wahikia mũirĩtu ũthiĩ majuu ũtige mũirĩtu ũcio gwĩ thoguo akũroragĩre hau ũgakora aciarithirio kana gakũhana mũthuri ũgũtura ĩtura tũganarĩo mũkango ũrĩa ciara na aciarithio nĩ irimũ athire gũtura wakora thoguo nĩ maciarĩte na mũkango ũkũmũtwara kũ gũtirĩ ũkũmwĩka ũtandu na nĩ kana gakũhana itakulamba tũtigĩria njaũ itakulamba na nĩ thoguo ũgũtũra na ruo ruo rũingĩ mũno by the way aciari aingĩ nĩ mekĩrĩte ciana ciao ruo rĩu haha nĩ ũtarĩ na hakiri nĩwe
niwe ungimenya baba wanyu na mamu wanyu ni kagwa hariri ndauga kagwa hari kana mugwa hari endaga hari araheo ri ndumenye mathabu macio ndutare wamenya baba wanyu ni wagwicokia mamu wanyu ni wagwicokia ati ona ungithii mukawa mutwarire umugurire niwe gu complain muraitanga mbeca ici ciothe ndumwire ne kuguriro wagurirwo na to nginya ugure uria kanokire uria kanokire maundu maingi ni makoretie andu ni undu wa makahuthirwo uru ni aciari ni atungatiri na uguo tugakorwo ati tutirahota gukorwo tugiciria ithuĩ tondu wa guoya uria twendeirio na ni tukubatara kuma weke tijito watura kanitha wiaca wi intercessor ndui he intercessor mwe undurite muno intercessor aturaga rungu wa iti etagwo Agneta ariraga today mutumia ucio ni sickling kanitha uria atungataga nigetha andu mahonoke na maihure kanitha ahunjia acio na matimoi oh my god matingimorora mutumia ucio ni mukuru ni intercessor we uratuika intercessor God bless you for that ministry urateithika naki ene kiti jijo ona ugikoraga ringi nginya atumia makurire kanitha mundu ndekuhika ni oririo ni mwanake tondu ni werirwo nginya ni mutungatiri waku ndukanahikio ni muthini ni gakai na he mwanake ungiuka urore mwanake uyu ena vision no ni kuri kundu tungithie people have been misused na andu ni mahuthiritwo na njira tari njega ni andu aria mena higher authority mutungatiri uragwitia payslip yaku ri one ni getha kuhoe promotion iyo etagwo promotion payslip is a private thing niki arenda ona atumia aingi kana athuri aingi ni makiui rogo buku cia ngari cia andu ciohetwo igatwarwo kuri atungatiri I know of a pastor njirega gukoma pastor cio maingiranite muno na mutumia wene mutumia ucio agithie maju besha ndagitumira muthuri aratiragero hari uyu he pastor ucio akire pastor thibo riu ucio na ni urimo ona ti thibo na uyu riu pastor ri esawa to ni gathimonire gagwika atia ni mundu wa Ngai ni ho mandiko marauga atungatiri aria mathia kuhenia tutumia tutu tukigu ere mariaga ng'ondu cia ithe witu yes magacagura o iria no tondu ha mundu ni aramenya mundu we ruraya agitumirwo ngiri 50 ndanginengera muthuri uria ngiri 50 riu ri tungatiri oka atene ora ni aramwiciria maundu mega Ngai no arareha nyumba mwana andu ni mohige na andu matige ori andu mauga na ti kurumana urumanaga andu ni matige guthimbo yes ni matige orimu gimara nginya thiini wa kionoko gimara thiini wa mucii gimara nikio mundu eragwo ni ogatiga ithe na nyina muthie mutungatiri na maundu meri ndakora ni ngukwira mutungatiri ucio twanjirie kuhunjia nake ni ndakuwa ma speaker mahana mathanduku ma guthika mundu ngaigirira maguru ngari cia 2NK ni ithua cio nyahururu tukathondeka mucemanio ukaihura poster ni kwirutira kwamba ngiuragirwo ndagika ya mwisho kaheo 300 kerwo ndiragwiciria maundu mega muno nwanyita riria inuka na riri muhothi wa kirindi kigima kiria gikuyurite ona twagitaraga akirithio twataraga tugatara tukamundu no hekanda ya janurire kandi one ndimirutagira ngobia kinjira haha ni tukuona thina twari ahonoku ni twamuire tugitara ukoya maku 5 ugekira uguo twekiraga nguo hana kiria tugithie gutara hana etagwo ki cia ihenya ira brada haha ugaikio uguo waikia ndu thina-ini wa kuiyaga tondu ina agenda wa matwarira thina-ini matauma naguo ini twekaga crusade tugatarira bafu ye muhothi nigukwira kau nigukwira ndigwa gukwira mundu ucio ndari na wira na ithui turi anake merutire I remember one time twegacura hema ndambire ngiuru ani hema ya makunia ngiamba kwina pre-wedding ya muru wa ithe witu riria arikirie kuhika to niokire guku na kaiga kanitha ngima na ikuru ndo ndachapite ndahanaga kioneria gia thina na kaburana ka green ngiciria mundu wa Ngai ri ni ndari mu yuthi ngekira hema ngiciria ni arari organize inu nginya ngetindia hinguriirwo ndigatonyie nda rimwe ngani tunogaga ni maundu useless
na tukahanda kuria tutangirima he mundu wanjiririe atiriri hindi imwe o YouTube-ini ici ndimwikiriire kaundu guo we ngamwikirira ngamu advertise uguo na ni uri advertise cie goro thiini wa YouTube ici tukoragwo twina cio anjiririe na advertise yaku anjikirire ndingindehero na customer no mwekehego customer ni Ngai oi ayo kakore we ndamenyete ayo ni Ngai it really feels people are wicked. They are wicked. Mundu ni akubatara kugia na ugi na ukohiga maundu-ini maku. Ni kuri andu ketie na muno njuge tondu thikire muhunjia ri ahunjia matetikitie andu ni makuraga metikitie o nio na nio mena cabi cia guthii iguru ona thuri amwe matagitikitie ati ciana ni ikuraga matietikagia I mean atumia o ni makuraga moyo kairitu karia hikirie ka miaka 20 ona akiona muthuri urakoma muiritu wake na ni muhiku aramukoma tari mwana wi gwake imagine nena muthuri na ciana ciake mutungatiri ni kwenda tuwe parting shot tondu andu ni mathinitio ni atungatiri magathinio ni aciari magathinio ni andu aria main high authority na he mundu wi haha wikitwo maundu macio mothe ni ararigwe gwika atia airitu aitu a Saudia Riyadh aku makagura migunda magatumira aciari bia magicoka gutiri kindu menakio na twikire ngombo ya mwarafu ahuragwo arumagwo ni mwarafu nigetha kagia na kindu guku no akinya guku ri akaheterwo guo kana gathiritenwo ni nie ndaguciarire ngwenda waririe mwiroreri witu nigetha tucoke turikie na utuhe namba ciaku cia thimu riwa mbere mbeca ni andu anini mahituka mutego wa bia kana test ya bia ti cia kwihokerwo andu othe na ni wega kuhuthira mutwe waku all the time nikio twathia cukuru nigetha ndukanaikio box whoever ugoko turo-ini waku na abuse ito kuhuthirwo mbeca no uhuthirwo gutunywo time na time you will never be recovered wathoma kanitha ki andu matige guthoma na always tigaga handu ungihota kwehera okay na njuge Ngai amurathime na handu ngi tukonana 0723 24 11 20 nicio namba ciakwa na Ngai aromwika wega muno amen sidio Thank you muno Bishop ni ndu wa gwitikira guka ugaturuta maundu maingi muno na ni tu appreciate even in your busy schedule ati twagwita Ngai ni akuheaga kanya ga kuoneka no guka no ugatutwikira kirathimo ona mwathani arogutwikira kirathimo na otoguo watwira ati kirori kinene kiria gikuaga maguta ona kio kiruga magabeturu-ini nigetha kinywe maguta ona we Ngai arokuonera hari uri nyuaga maguta na ni njuyo na ugi wothe ukoragwo naguo ti wakwo ni ukoragwo nawe he handu udroaga strength to gukiruta tondu ngikiruta uguo ni ukaga hinya ona we muthenya umwe na ni thank you ni gutwika kirathimo hari ithue na muturire wa andu aya mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni guikarania na ithue kuma ria twambiririe video ino na ni wega kungikorwo wi hau wina ruo rwa higher authority mamiguo vavaguo andu anyu kana ona atungatiri mana gwika o yundu kindu kia mbere kiria kingigutwara kunene muno ni kurekera mundu ucio na kuma hau ge na boundaries kana ni muciari ge na boundaries kana ni andu anyu ge aina boundaries nigetha ungitihio rita rimwe tiga gwitikira ngorwe tihio hindingi ona we gimara uge na boundaries ciaku na Ngai ni egwika wega ruo ruru ni naguo ni mwathani ira Ngai aguteithie kuhota kurekera tondu ni tui andu managerwo ngero maundu-ini ta macio mothe Ngai akurathime na guikarie wega na tuthie na mbere na guririkanana na kuhoyanira we uta subscribe tetekera gu subscribe na thank you muno ni inyu mukoretwo mugi subscribe Ngai witu aromurathima na thank you ni inyu mukoretwo mugitwandikira ko na kiuria o giothe na no wende gucokerio itekera gutwandikira kungikorwo no ukorwo hau wina rugano ngenda tucie nawe kana testimony ngenda tucie nawe itekera kunjariria nigetha tucoke tukibange uhoro cio namba ciakwa cia thimu ni 0722 278742 0722 278742 oginya hindi ria turiona na video ini wege kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe shalom